Ici nĩ ciana cia tũhĩĩ cirĩ meharĩrĩria-inĩ ma irua rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ athuri a kĩama kĩa icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kũringana na ũndũire wa Gĩkũyũ. Haha hatirĩ na mũhatĩkano kana ngũĩ, o mũndũ etereire ihinda rĩake rĩkinye. Gũkũ nakuo nĩ taũni-inĩ ya Narok, mũingĩ ũkĩrũrũngana, amwe makuĩte mathĩgĩ na igũrũ, no ngĩrora wega harĩ na ũmwe ũrĩ na gĩthũri ta kĩrĩa kĩa Goliath wa Biblia. No ĩno nĩ njamba harĩ kũbokera mĩthanga, no gwakinya nĩ rwenji aiguaga rwenji agethithimũkwo. Tumpeleka pale tairishe yeye, hata ngo yake amesema atairishwa, atawe kuchukua kesho asubuhi. Kwa hivyo wakiishi na wanaume lazima ajulikane, manake hawezi kaa na wanaume ati hivyo bila kutaibiwa. Hata taibia tukiongea anakaa kando. Lazima tukamshuku. Sasa tukamshuku, tukamfuatilia na tukajua mambo yake. Ona thengia ya gũkorwo atekĩtwo atĩ ndigũtenderia, kũrerĩkana akoretwo akĩhamũrithia athuri na anake arĩa marutaga wĩra wa wenji na wendia wa mũthanga mwena wa Narok, ona wangu wa makeri nĩ kũnyakwo. Gĩtũra gĩkomaga athuri gĩtũra harĩa mũthanga atĩ nĩ gĩtereba kĩrauga nĩ gĩtereba. Tumekuwa na mwanaume hapo hivyo ameishi akitutusi, mama atuambia mambo mingi, mara anatuambia tukimwambia hajatahidi. Tumeishi wiki mzima tukichanga hiyo pesa tumepanga. Gĩũthi kĩa mũingĩ ũyũ gĩa kwenda kagimare gĩthararirio nĩ maabitha a borithi rĩrĩ mekũharĩrĩirie kũmũthiũrũrũkia taũni-inĩ ĩyo, makĩhotithagia mbeca cia kũmũrĩhĩra akanyue rwenji na cia kũmũiyũhĩria, na arĩ makĩiganane kĩmwĩrĩ tondũ gĩthithi gĩake nĩ kĩronania mĩaka nĩ thiangĩte. No tukwenda agimare tu na timo ici na tũtiramũthũkia, tũrenda thondeko ta arĩa angĩ mathondeketwo. Gũcoka nginya niyo mwehaha ngũciaga atĩ mũndũ tarĩ mũru ni amenya harĩa agereire. Mtoa nguo kwa nini? Tumetoa nguo ndo tupate pesa. Hata wewe mwenyewe ukichanga unaona Kenya unachanga. Siwezi kuja nikwambia uchange na hakuna kitu unachanga. Unachanga nini? Unachanga nini? Lazima tumtoe nguo ndo tuchange. No hihi no ũramũkunyanĩire kũrĩ njamba ici. Aruta wĩra mũthanga na nĩ tani boy. Iu dereva wake no ararutire thiri ino. Ja. Rĩu mũndũrũme ũyũ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Narok thutha wa kũhonokio nĩ maabitha a borithi, no kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrauga gĩtirakua ngoro, kĩrĩ na mwĩhoko nĩ ekũrekererio mamũtirithie ikinya rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wake. Akitoka pale atafurahia, atakuja kutuheshimu baadaye. Anaona tukifanya vibaya, lakini kwa baadaye